Gatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Carol Kim is carefully watching marĩa marathiĩ na mbere gatagatĩ ka mama na baba watoto gũkũ online. Before ngũkinyĩre ndeto ici ta ũrĩa ndatarĩrio nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Carol Kim, ĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku na gũ-subscribe nĩguo hingo ciothe twa posti ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo. Mama na baba watoto lately maronekana ta ngoro ciao irakĩiguithania, but nĩ ũndũ wa comments cia Carol Kim iria aragũithia hingo ciothe Karagu a posti gũkũ online, andũ makaremwo nĩ gũtaũkwo biũ what is going on behind the scene. Na mũndũ wa hakuhĩ mũno na Carol nĩwe ũtũkunyĩire ndeto ũrĩa itariĩ, agĩtwĩra over the midterm break baba watoto nĩ aracerete mũciĩ kwa mama watoto kuona ciana. Tũbica baba watoto atanakorwo agĩcai gũpostera fans ake gũkũ online, na andũ marakorwo makĩnota background ĩyo ti ya gwake na side chick, nĩ ya nyũmba ya mama watoto. Mũtukunyĩri ndeto ici agĩtwĩra atĩ angĩkorwo kũrĩ ũndũ mama watoto atagiragia baba watoto nĩ gũthiĩ mũciĩ kuona ciana, no thayũ ũcio kuma kũrĩ Triza ndũkenagia mwene kĩhiko, kuona Triza akoragwo erĩte baba watoto we ndarĩ na thĩna aingĩre na spend time na ciana nyũmba yake, no mĩhaka ya Triza kũrĩ baba watoto nĩ gũthiĩ na ciana icio kũrĩa magĩikaraga na mwene kĩhiko. Mũheani wa ndeto ici agĩtwĩra atĩ lately Triza na baba watoto makoretwo na thayũ mũingĩ mũno gatagatĩ wao, na nĩ ũndũ ũtarakenia Carol kuona ndarĩ na control ta ũrĩa arakoragwo nayo kũrĩ baba watoto, tondũ Carol akenaga rĩrĩa Triza arakarĩte because atũmagĩra marakara na rugo rwa Triza kũmahũrithania na baba watoto. Mũtũhei ndeto ici agĩtwĩra lately Triza akoretwo arĩ sawa mũno kuona nĩ maiguithanirie na baba watoto aikarage na ciana, na baba watoto agĩthikĩrĩria mĩario ya Triza ya kwagaga kuoya ciana agacitwara kũrĩa magĩikaraga na Carol, atĩ nĩ ũndũ wa baba watoto gũtĩa mĩario ya mama watoto. Mama watoto akoretwo agĩteithĩrĩria Karagu kũmatha mawĩra, na nĩkĩo tũraiguire ndama akĩgathĩrĩria Karagu na njĩra ĩrĩa arakoretwo akĩmũgathĩrĩria, kuona Triza nĩ akoretwo nginyagia agĩteithania na Karagu kũmatha brand deals, ũndũ ũtaronekana gũkorwo ũkĩiga Carol handũ hega, kuona Triza nĩ amũtigĩire kĩhiko na lately ndarĩ na thĩna na kĩhiko kĩao na baba watoto, no ũrata ũrĩa warĩ gatagatĩ ga baba watoto na mama watoto ũronekana tocokereirie. Na mũtuhei wa ndeto ici aratwĩra ũrĩa mwene kĩhiko akoretwo agĩka nĩ kũgũithia comment yake hingo ciothe baba watoto aposti ndeto irahutia mama watoto, nĩguo andũ matikamenye what is going on behind the scenes. Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section, tondũ nama nĩ ngwenda gũkorwo ngĩigua ũrĩa we ũrecirĩria. Make sure nĩ ũra turn on notification ĩyo yaku no subscribe nĩguo hingo ciothe ndũkahĩtũkagwo nĩ ndeto citũ. Tũcemanie in our next one.